Kurugurio kwa riboti ya BBI mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ kũrahingũrire mweke wa bũrũri gũtabania kura ya maoni, na kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC ĩkĩonekana rĩu gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ka mĩhang'o ĩno yothe. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ciũria ciane atĩ kamĩtĩ ĩno ĩgũtabania kura ya maoni, o rĩrĩ makamicina arĩ no 3/7 arĩa mabataranĩtie kũringana na watho, no rĩu kĩũria gĩkĩ nĩ kĩgĩte na nja thutha wa mogarũrũku gũtabanio thĩinĩ wa watho wa IEBC, watho ũrĩa President Uhuru Kenyatta ekĩrire kirore ũmũthĩ. Watho ũyũ rĩu nĩ wĩtikiritie kuumbwo gwa kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima makamicina arĩa marĩihũragia mathenya thĩinĩ wa IEBC. Hamwe na ũguo, watho ũyũ nĩ ũheanĩte ikĩro na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo harĩ gũthura makamicina na ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrĩthuragwo. Gwĩkĩrwo kirore kwa mogarũrũku watho-inĩ wa IEBC gũkĩte o rĩrĩ ndereti nayo ĩthiĩte na mbere na kũhiũha ĩgiĩ mendekithia thĩinĩ wa riboti ya BBI marĩa mabatiĩ gũtabanio thĩinĩ wa IEBC. Na kwa mũhiano rĩendekithia rĩmwe nĩ rĩa atĩ ciama cia kĩũteti nĩ cibatiĩ nĩ gũkuruhanio harĩ gũthura makamicina a IEBC. Kũringana na watho mwerũ, kamĩtĩ ya mwanya ĩkoragwo na andũ 11, na kũrĩa ana ao marĩamũragwo nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa bunge PSC, erĩ magathurwo nĩ kanjũ ya ndini, nacio kamĩtĩ cia EACC, LSK, KNCHR na kamĩtĩ ya gender cigathura mũmemba o ũmwe harĩ o kamĩtĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati nĩ erĩgĩte kũregana na watho ũyũ wĩkĩrirwo kirore oro ũndũ ũmwe na mendekithia thĩinĩ wa riboti ya BBI, akiuga atĩ riboti ĩno ĩrĩ na matanya ma gũcokia na thutha mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio nĩ rũhonge rwa ithurano bũrũri-inĩ. Na gũkũ gũgĩtanywo atĩ kura ya maoni nĩ gũtabanio gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa gatano mwaka ũkĩte, IEBC yugĩte atĩ ciringi birioni 14 nĩcio cirabatarania mĩhang'o-inĩ ĩno yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.